thutha wa gwika uthuthuria thiini wa kaunti ciothe 47 gukorwo makimenya ni kaunti iriku ireka wega makiria gukira iria ingi hihi na maumirira maya marakionania ati mundu ugitwo governor wa kuria kaunti ya Murang'a Irungu Kang'ata ni wotongoretie na gicunjĩ kia 80 no wega uririkane uthuthuria uria weriga gwikwo no kambuni ino ya Infotrack gwiciria kwari mwaka wa 2024 mundu ugitwo governor wa kuria Trans Nzoia George Natembea niwe wari namba ĩmwe kwa ihinda rĩrĩ aroka namba 2 koguo mundu ugitwo Kang'ata aramukinyira na aroka namba 1 mundu ugitwo Kimani wa Matangi kuma kuria kaunti ya Kiambu niwe urari namba 3 na uthuthuria uria weriga gwikwo mwaka wa 2023 ari namba 29 koguo ni uraimagine kuma namba 29 nginya riu namba ĩyo 3 ni itashukia rinene muno makiria ni tugukorwo tukirora ni kaunti ingi iriku hihi irahutirio kana irakorirwo igika wega muno makiria tugukorwo tukirora kaunti cia atumia uria irakorirwo igika hihi thiini wa maundu maya mothe nituramenya ati hena kaunti igiri iranyitanire kaunti ya Homa Bay kaunti ya mundu gwitwo Gladys Wanga ndingiaga hau ni arakorirwo agika wega ona ke hena kaunti irakorirwo ikigwetwo gukorwo igika wega ngikorwo ni sector ya ugima wa mwiri iria iratongoririo ni mundu gwitwo governor wa kuria Murang'a Irungu Kang'ata no tukurora kaunti ya Trans Nzoia ni iratongoretio hoka ni uhoro wigie urimi motungata ma urimi no ria devolution kana wathani wa matura ukoretwo ugika hoka ni kugacirithia urimi thiini wa kaunti ya Trans Nzoia hena kaunti ingi iragwitirwo ngikorwo ni Embu gukorwo makinyanirie gikiro kiganona thiini wa sector itiganite angikorwo ni githomo maumothe ni riboti iri irakorirwo ikirekererio muthenya wa ira ni kambuni ya Infotrack na ririkana maya mothe mokite thutha wa mundu gwitwo governor wa kaunti ya Murang'a Irungu Kang'ata gukorwo agithamira kaunti ya DCP koguo hihi uyu ni undu gukorwo kimutwara mbere kana ukimuikia mbere na njira nene muno makiria gukorwo ekite wega uguo ndiramenya hihi governor wa kure ararugameire ha no korwo gitwariria utwire arakorirwo agikate akuringana nawe aragwetirwo ari namba cigana of course marakorirwo makigweta o hihi aria mekite wega muno makiria no kwina aria marakorirwo magika wega makiria kuringana na uthuthuria uyu kuringana na sector itiganite kana kuringana na honge itiganite uguo datariria angikorwo ni horo wigie urimi angikorwo ni horo wigie githomo angikorwo ni horo wigie ugima wa mwiri na macio mothe angikorwo ni horo wigie maria maturigicirie mau mothe heno ria marakorirwo magika uthuthuria wao niguo gutigirira ati Kenya ni mamenya haria marugameire na ati horo wigie wathani wa matura ni urakorwo ukiguna muikari wa county iria uri hihi county ciothe 47 angikorwo wi county ya Nyandarua angikorwo wi county ya Kirinyaga county ya Kiambu Naikuru Embu Meru icio ciothe no twende kumenya uria mutongoria wa county yaku arakorirwo agika kurumirira uthuthuria ucio tugithiaga na mbere ni maundu maingi muno makiria tugukorwo tukimurika muthenya wa umuthe tugukorwo tu na ageni maiganona haria megututeithiriria gutwakwo maria marathie na mbere bururi-ini uhoro wigie uteti ni kuronekana hena thigithigi thiini wa mwena wa mungethaniro hihi hena uhoro wigie mwena wa mungethaniro amwe ya atongoria rungu rwa United Opposition kwaga kuiganira na mutongoria wa kiama kia DCP Rigathi Gachagua na amwe ya atongoria ni mutongoria wa kiama kia DP mundu gwitwo Justin Muturi muthenya wa ira hamwe na atongoria ngikuma gicigo kia Mount Kenya East ni murakorirwo makiaria na andiki a mohoro thina wa munene ni mundu gwitwo Gachagua gukorwo atekwenda atongoria ngi gukorwo makiendia ciama ciao gukorwo hihi akimahingiriria gukorwo akiuga kiama ni kimwe kiama ni DCP na kuringana na Muturi na atongoria angi marakorirwo makiuga mundu gwitwo Gachagua ni abatie gukorwo akihe atongoria aya angi wiathi aria mari rungu rwa United Opposition gukorwo makiendia ciama ciao ni gubatie gukorwo na wiathi ucio wa ciama na atongoria
gukorwo makiendia ciama ciao. Hihi ni maya no mathina maria marathie na mbere kwiyumba mbere ya githurano kinene gya 2027 ari mwaka umwe mbere ya maundu maya mothe. Ndirona ngatheti ya Daily Nation uhoro wigie kugeria kuriukia Azimio hihi gukonekana ta marenda gukorwo hihi kirehe mundu gwitu Kalonzo Musyoka akorwo ariwe gukorwo ukirurukia federa ya mwena wa opposition, na nimeriga gukorwo na mucemanio. Ndiramenya maundu maya megukorwo magikara atia, na nitugukorwo tukirikira thiini wa maundu maya tugithiaga na mbere. No twende muno makiria kuigwa mawoni maku megie maundu maya mothe. Ndeto ingi irathie na mbere, ndirona ati ngatheti ino no taririe horo wigie githagathago kiria kigumiire kaunti itiganite, na kaunti iria itaririo haha ni kaunti ya Uasin Gishu. Uhoro wigie arigitani gukorwo makirurungana na ni kumana na gukorwo matekwamukira marihi mao na njira iria yagiriire. Maya mothe no maundu marathie na mbere gutanga a Kenya. Na ririkana gikorwo ni kanjo ya NEC ni irehariria gukorwo igi tafarira igeranio cia cukuru, na ni kuronekana kwina ihoro ria mabilioni ma mbeca cia mahuthiro na mbeca ona cia gutigirira ati igeranio ici ni ciatabanio na njira iria yagiriire. Maya mothe mwirori wa Kameme TV rucini rwa muthi nguririkanie ri maroka riri President William Ruto guciria kwari muthenya wa iyo ni eriga gukorwo agitariria maria mothe akinyanirie kana thirikari yake ikinyanirie. Ataririo horo wigie hoka ni githomo, hoka ni horo wigie ugima wa mwiri, horo wigie mutaratara wa SHA, anatariria horo wigie barabara iria ahotete gukinyaniria kana kurikiriria ginya muthenya wa umuthi. Anataririo horo wigie arutani aria ahotete gukorwo akiandika kana thirikari yake hotete gukorwo ikiandika. Ni arataririe maundu maingi muno makiria, na hihi hena nganja ciria yumiria iyo ni ndereti tugukorwo nayo tugithie na mbere. Uhoro wigie kuiganania maundu maya mothe, ciraniro iria thirikari ikoretwo ikiheana hihi no horo wigie maria hotete gukinyaniria motungata kuri muingi. Maundu maya mothe matironekana gukorwo magitwarana, tondu on one hand President William Ruto werauga ni arerahira gukorwo akinyanirie maundu maya. Arauga rungu rwa itena riake ona angikaiukia utongoria mwaka wa 2027 mwaka turorete ni ekuhota gukorwo agikinyia bururi wa Kenya gikiro-ini kia mabururi mangi maria mari thiini wa gikiro kimwe kana level imwe na bururi wa Kenya. Agikorwo ni mabururi ma Korea, agikorwo ni ta bururi wa China, akauga ati mabururi maya mokire makihituka Kenya. Akauga ati uyu ni undu ungikinyanira, no arathie na mbere ningi gukorwo agitindikiriria gikorwo ni uhoro wigie kioneki giake gia 2060, na kuga ati uhoro wigie ni gubatie gukorwo na mubango wigimainie na development kana uthii wa na mbere ukuria wa bururi. Uhoro wigie utonga wa bururi ni ubatie gukorwo gikuruhanio thiini wa gatiba ya bururi. Ririkana iyo ni ndereti arakurirwo akiuga ati ni megukorwo na mucemanio na Kenya anyitite matiganite gutigirira ati tariki 12 mweri uyu wa kanana ndereti ino ni yakorwo igithie na mbere. Maya mothe uririkane mwiroreri marathie na mbere o riri a Kenya ingi marathie na mbere gutangika ni undu wa kwabatira kwa garama ya muturire. Aingi ona matirahota gukorwo makiona ona angikorwo ni gia kuria ona kana meal imwe. Koguo Akenya mena ciuria nyingi muno makiria horo wigie ni amataraga President William Ruto niki hihi kiria araria gitiratwarana na uria andu marona na motungata maria maramukinyira. Koguo maya no mamwe maria tugukorwo tukiaririria, na thutha wa mundu gwitwo Gatonye wa Bugwa harikania na gututhathaurira maria mekirirwo uritu thiini wa ngatheti citu, ngatheti ya People Daily, ngatheti ya Daily Nation na ngatheti ya Standard. Ni tugukorwo tukinyitanira na mubunge wa Kinangofu undu gwitwo Kwenya Thuku. Ririkana Kwenya Thuku akoretwo ari mundu uhititwo muno ni mutongoria wa kiama kia DCP Rigathi Gachagua kumana na maundu matiganite. Gukirikana ati kana Gachagua kiuga ati mundu gwitwo Kwenya ari umwe wa aria mahuthirire nyanake kwagagia muingi hindi ya ithurano nini cia kuria Karau.
mau mothe nĩ tũgũkorwo tũkĩrunga gũkũ gwa Kameme TV rũcinĩ rwa ũmũthĩ, na tũkorwo tũkĩmenya atĩrĩrĩ hihi hena mwĩhoko wake gũkorwo agĩthamĩra kĩama kĩa DCP ica-inĩ ikuhĩ, ona thengia wake gũkuga atĩ ndegũthenga kuma kĩama kĩa Jubilee. Mũrũgamo wake wĩha, loyalty yake rĩ ĩna kĩama kĩa Jubilee kana ena thirikari ya President William Ruto? Ici no ciũria imwe tũgũkorwo tũkĩũrania rũcinĩ rwa ũmũthĩ, no twende mũno ũkorwo ũgĩcangĩra thĩinĩ wa marĩa mothe tũgũkorwo tũkĩaranĩria rũcinĩ rwa ũmũthĩ kũgerera nenda citũ cia mũingĩ, Kameme TV Kenya mwena wa X @Kameme TV Kenya, na ningĩ ririkana twĩ live kũrĩa YouTube, na ningĩ mwena wa Facebook. Nĩ wega ũkorwo ũgĩtwarana hamwe na ithuĩ na ũcangĩre thĩinĩ wa ndereti iria tũgũkorwo nacio. No mbere ya tũmenyete mamwe ma marĩa mekĩrĩirwo ũritũ mũthenya wa ira, nĩ wega kama kawaida tũtware tabarĩra ĩno mbere ya Mwathani. Reke itahoe. Mwathani Ngai Baba, nĩ twoka mbere yaku rũcinĩ rwa ũmũthĩ tũgĩgũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa wĩhokeku waku. Thengio nĩ ũndũ wa gũtũkinyia haha twĩna ũgima mwega wa mwĩrĩ. Thengio nĩ gũkorwo hamwe na ithuĩ. Ndahoera arĩa othe maratereba tabarĩra ya mũthenya wa ũmũthĩ, matongoretio nĩ mũndũ gwĩtwo Chamo na acio angĩ othe, ũmatongorie na ũmarathime. Ndahoera arĩa kana ageni arĩa tũgũkorwo nao rũcinĩ rwa ũmũthĩ, reke ciugo iria mekũrekereria ikorwo cirĩ cia kũguna eroreri aitũ. Mwathani Ngai Baba, ndahoera eroreri aitũ ũmatongorie thĩinĩ wa mawĩra mao, mĩhang'o-inĩ yao, maũndũ-inĩ marĩa mothe mareka, ũkorwo hamwe nao na ũmarathime. Ndahoya maya mothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo twahoya na twetĩkia, amen. Asanteni sana nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio. Mbere ya tũrikĩte thĩinĩ wa ngathĩti citũ kũrĩa tũgũkorwo tũgĩtwarwo ĩmwe kwa ĩmwe na mũndũ gwĩtwo Gatonyo wa Mbugua, reke tũmũrĩke mamwe ma marĩa marekĩrĩirwo ũritũ mũthenya wa ira. Na rĩu kumana na mĩtino ĩrĩa ĩkoretwo barabara-inĩ nene ya Makutano gũthiĩ Embu, rĩu mũingĩ wa Mwea nĩ ũhinyĩrĩirie thirikari gũthinga marima maya na gũthondeka barabara ĩno wega. Kũringana na aikari, andũ aingĩ matigĩtwo na wonje na irema nĩ kũringwo nĩ ngari ikĩeherera marima maya, na mũtino wa mũthĩ wa Jumamothi nĩ ũmwe wa mĩtino mĩingĩ ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩhanĩkĩra barabara ĩno. Wainaina wa Kĩarie hena riboti ĩno. Kũringana ikari ya Mwea, barabara ĩno ĩkoretwo na marima maingĩ marĩa maracũngĩria mĩtino ngari ikĩhanĩrĩra. Hii barabara yetu ni mbaya sana, mashimo imejaa huku, bumps hakuna, watujengea hata kama ni highway bana. Mtu kama mimi jana nilikuwa karibu kuongewa na gari pale nice. Sasa naona washa claim damu ingine huku. Hiyo ni mbaya. Nĩ matarĩria atĩ o kiumia barabara ĩno ndĩagaga mũtino, andũ a nduthi makĩringwo nĩ ngari ikĩeherera marima. Gũkoretwo kwĩna mĩtino mĩingĩ mũno ya barabara icokete kuonekanaga mavinda kwa mavinda, nginya tũgagĩciria nĩ kwagĩra manjini barabara nĩ tondũ andũ nĩ makuire na njĩra nene mũno. Tondũ rĩu mũthenya ũrathire bau mũthenya wa Saturday nĩ gwakuire andũ 9. Andũ magĩkua, andũ marĩ aingĩ mũno, andũ 9 maitũra rĩrĩ ritũ, na gũgĩkua andũ matũmire aciari mathiĩte kwetha mbeca ibarũa-inĩ, aciari mathiĩte kũbanda mĩcere, na thĩinĩ wa barabara ĩno itũ ĩna marima maingĩ mũno mecũte gũkũ barabara-inĩ. Mũthĩ wa Jumamothi, rori ya kambuni ya Wells Fargo yerekeire mwena wa Embu, haha mũrubara yagĩrĩra irima no ĩkĩgũtha tuktuk na kũraga andũ 10. The next day nĩ ndamenyire andũ erĩ nĩ makuma famĩlĩ-inĩ yakwa, airĩtu erĩ. Na kaũndũ kau nĩ ndigire ndabinyĩrĩrĩka mũno ndĩ mũtwarithia wa nduthi, handũ hau ndũra ndĩ babĩtũkagĩra kuma Red Soil kũthi wĩra ngurubani na batirĩ bathondekwa. Na barabara ĩyo kũbingo yekagwo renovation na marima acio maumire hau, koguo matigire menjwo no matianaribirwo. Rĩu aikari makĩenda marima maya mathingwo na barabara ĩno ĩthondekwo wega nĩguo kũhukia mĩtino. Tarĩu ta acio makuire mathiaga kĩbarũa, na ũkĩthiaga kĩbarũa ndũgĩkorwo ũrathi kĩbarũa nĩ ũrĩa wĩna kĩndũ mũbuko, ũrathi kĩbarũa nĩ gũkorwo ndũ wĩna kanyamũ mũbuko nĩgetha at least wone mũturo ũcio. Na tondũ nĩje kũrona famĩlĩ imwe itena mabinya, thirikari no tũboe mũno
at least nĩ tũiguaga kũrĩa kũngĩ nĩ mateithagĩrĩria andũ mangĩkorwo mena maũndũ taya. Tafadhali tuone ina ritho ringi tondo ni urita mutwarithia wa nduthi ndiriwa they unsafe miss yuko safe they unsafe cause ndongimenya ni ndu kingi happen ngihetukira hau uguo ringi no ndegwe ngwe ni undu wa marima ta macio. Agicaka ikuũ ici cia andũ 10 kuma wadi-inĩ ya Nyangati, MCA wa wadi no Kenneth Mwendia Ndambĩri augĩte nĩ maranĩirie na rũhonge rwa Kenha nĩguo marima maya mothe mathingwo na barabara ĩno ĩthondekwo wega. Makorwo makithondeka marima acio na tondu marima acio nĩ tũkoretwo tukimone ivinda rinene magoka makathika no matithikaga marima acio kana kumathondeka up to standard. Koguo kindu kiria turaboya ni ati accident ni ikoretwo nyingi muno barabarani no itu ya kuma Embu all the way to Makutano. Koguo ni ndirenda kuboya thirikari nene ituthondekere marima acio potholes negu at least ne tuthondeke up to standard negu barabara iyo tutigakorwe to reduce accident iria ikoretwo ikihappen. Handũ-inĩ ha Kameme TV kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Wainaina wa Kiarie. Na mũmbunge wa Mũkũrũ-inĩ John Kagucia nĩ ararekereirio na bodi ya ciringi milioni 1 kana mbeca baribari ciringi 250,000 thutha wa gũkuruhanio na mahĩtia ma gũtuhũka mĩario ĩgĩthoga thayũ wa bũrũri. Kagucia ũrĩa ũkinyirio mbere ya mũcirithania wa igoti rĩa Milimani Teresia Nyangena thutha wa gũikio ngono mũthenya wa ira kana iyo nĩ ang'athĩirie gwĩtĩka thitango iria ahingũrĩirwo nĩ wabici ya mũtongoria wa thitango cia mũingĩ thutha wa mawakiri ake gwĩkĩrĩra nganja wagĩrĩru wa thitango icio kĩwatho, makiuga igoti rĩrĩ rĩtiuma na hinya wa gũthikĩrĩria thitango icio. Thutha wa kurara kigugunwa ni heho ceceni-inĩ ya borithi ya Kamũkũnji kũrũmĩrĩra gũikio ngono gwake kĩroko kĩa mũthenya wa ira, mũmbunge wa Mũkũrũ-inĩ John Kagucia nĩ akinyire igoti-inĩ rĩa Milimani ũmũthĩ kũrĩa ahingũrĩirwo thitango cia gũtuhũka mĩario ĩrĩa ĩgĩcũngĩrĩria gũtharara gwa thayũ wa bũrũri. No na mbere yetĩkĩte thitango ici, mawakiri yake Kagucia mahiũkire gwĩkĩrĩra nganja wagĩrĩru wa thitango ici, makiuga na itiuma na umũkanu wĩgiĩ mahĩtia marĩa thitangĩirwo. Gũkũ merire igoti maabitha borithi nĩ maragararire watho wa igoti inene rĩa Kiambu mũthenya wa ira rĩrĩa rĩrathanĩte Kagucia arekererio thutha wa kũrĩha bodi ya ciringi 100,000. Orders that were made by the High Court are directed to the IG and his officers. So perhaps Mr. Kigera or other officers who he is with can tell the court why they have not complied with court orders. Why haven't they not released? It was not the DPP to release, it is them. They are present in court. Let him release him now so that then we can proceed. Take the dog. He can come and explain why the order has not been complied with. Since yesterday. Release on 100,000, they refuse money. Release cash, release free, they refuse. Mwena wa thitango na kũrĩ ũguo nĩ mareganire na ihoya rĩrĩ rĩa mawakiri a Kagucia, makiuga wabici ya DPP ndĩnakinyĩrio watho ũcio wa igoti rĩa Kiambu mũthenya wa ira rĩrĩa rĩrathanĩte Kagucia berekererie, na ũguo matingĩkuruhanio na gũkorwo magararĩte watho wa igoti. The DPP was not served. Had there been service, then there would be a return of service. Don't repeat what your colleague has said. I'm not repeating. There should have been a return of service, and there should have been proof that actually service was done. For purpose of making a decision as to whether we are charging or not, there were no such orders, and that's why we are before you. But the key question that I'll go back to, maybe Mr. Ndewa can be able to address this. Is there any proof of service? Kumana no mawakiri a Kagucia morire igoti rĩa mbere mũrekererie mbere ya gũthikĩrĩrio kwa mateta marĩa marĩ mbere yarĩo cira-inĩ ũyũ, makiuga Kagucia nĩ abithaa wa igoti kumana na gũkorwo nĩ wakiri na ũguo ndarĩ na mũbango wa gwĩthara, na ningĩ meranĩra seneta wa Nyandarua John Metho nĩ eharĩirie gũkamũkinyia igoti-inĩ rĩrĩa gabatarania ihoya rĩrĩa mwena wa thitango ũtanaregana. The application made by my learned friend and my senior Mr. Maanzo is in its nature an ex parte application. For these obvious reasons, we are saying that the ODPP has no audience before you. If now you grant them audience to respond to his application, in a roundabout manner, the application will be defeated. Because we say they cannot rise on your feet to address you.
That's the nature of application. Agikinyanĩria itua rĩake mũcirithania Teresia Nyangene ekĩrire mũkonde atĩ igoti inene nĩrathanĩte Kagucia arekererio. No hĩndĩ ũmũthĩ maũndũ mauma ngũrani kuona nĩ akũrĩkĩtie kũhingũrĩrwo thitango cia kwagarara watho. No gwathana arekererio na bodi ya ciringi milioni 1 kana cash bail ya ciringi 250 mbeca baribari. One, you have opposed the fact that it should take place. Yes. Two, you have opposed that the DPP should not have audience. Yes, yes. Three, the court has to decide on those issues. Thank you. What about what we are saying is that there is a court order? Now that is from another court. Exactly. I can't speak over it. Okay. Gerivotera Kameme TV. Jitagwo Mwaura Wagunya. Na kiama kia arutani ya university UASU nikirutite mukana wa kugoma kwambiriria mweri wa kenda magiukirira ikinya ria kamite ya guthurima mishara ya aruti wira a thirikari SRC ria kunyihia miaka ya kuhuruka wira ya arutani ya university. Hamwe noguo kiama giki kiugite thirikari ni yamakugirie wara kuona nginyagia umuthe gutire mucemanio o wothe utafanitio kwaririria girimiti yao ya uruti wa wira ya mwaka wa 2025 nginya 2029. To move to the next. Thĩinĩ wa circular ya tarĩki 2 mweri wa gatatũ mwaka ũyũ na marũa marĩa marũmĩrĩire mweri-inĩ wa kana, kamĩtĩ ya gũthũrima mĩcara ya aruti a wĩra mũingĩ SRC nĩ yanĩrĩire gũthũrimwo werũ kwa miaka ya kuhuruka werũ ya arutani ya university. Solidarity forever. Kũringana na circular ĩno, arutani a gĩkĩro gĩa profesa maikũrũkĩirio miaka kuma 74 nginya miaka 70, rĩrĩ senior lecturers na arutani angĩ maikũrũkĩirio miaka kuma 74 nginyanagia miaka 65. How can you reduce somebody's retirement age with 10 years? Suppose you are 69. So you are supposed to go home. Because now you have reached 70. Ikinya rĩrĩ nĩ rĩtũngĩtio regani mũnene nĩ kĩama kĩa UASU rĩu gĩkĩruta mũkana na kũigamĩra thĩ gĩkiuga ũyũ tiguo warĩ ũiguano wao thĩinĩ wa kandarathi ciao cia wĩra. I promised the country last year November that if the ministry behave, we shall not have a strike. But I'm seeing we are being forced to having one in September. Kũringana na mwandĩki mũnene wa kĩama kĩa UASU Constantine Wesonga, ikinya rĩrĩ nĩ rĩgũthararia mathomo thĩinĩ wa university ciothe kuona arutani aingĩ rĩu nĩ mahetũkĩtie mĩaka ĩno. I don't see you having those university lessons. Now that lecturers have gone, they are no lecturers. At the same time, the ones who have remaining have not negotiated for them 2025, 2029 CBA. Wesonga akiregana na ripoti atĩ kũrĩ na mũcemanio watafanirio na ũgarũrũku ũyũ kũiguithanĩrio akiuga kĩama kĩa UASU gĩtiakuruhanirio. The meeting has not taken place to date. And he's saying that there was a meeting. Key among issues that we must negotiate is harmonization of allowances. If you don't harmonize allowances across all public universities, there will be no CBA. Hamwe na mateta maya kĩama gĩkĩ kiugĩte thirikari ĩkoretwo ĩgĩthakĩra arutani karata kuona gũkinyanĩria ũmũthĩ mĩario ya ngirimiti yao ya wĩra ya mwaka wa 2025 na 2029 ndĩrĩrarutithio wĩra. The last press conference addressed at the Ministry of Education, we agreed that we were supposed to conclude the 2025-2029 CBA in 30 days. November last year. Now we are in July and we are not moving. Rĩu kĩama gĩkĩ kiugĩte angĩkorwo thirikari ndĩgũkorwo ĩkinyanĩirie maya mothe gũtirĩ mathomo megũthiĩ na mbere kwambĩrĩria mweri wa kenda. I'm told some students are going to report on 24th of August. I'm not seeing them reporting because we must conclude 2025-2029 CBA before universities open in September. Handũ-inĩ ha Kameme TV njĩtagwo Gathoni Wang'ang'a. Na mũtongoria wa kĩama kĩa Wiper Kalonzo Musyoka na ũrĩa nowe mũtongoria wa kĩama kĩa Azimio nĩ ambĩrĩirie gũkinyĩra ciama iria irĩ mwena wa mũng'ethanĩro
na kumahinyĩrĩria kũingĩra ngwatanĩro-inĩ ĩno nĩguo gũkamahotithia kũhamũrithia President William Ruto mwaka wa 2027. Ũmũthĩ kana mũthenya wa ira Kalonzo akĩgĩa na gĩikaro na mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathi Gachagua. Mũcemanio ũyũ ũgĩũka mũthenya ũmwe tu thutha wake gũtongoria mũcemanio wa kanjũ ya Azimio. Maya magĩthiaga na mbere, atongoria arĩa maumĩte kaunti cia Embu na Meru nĩ magĩte kũiganĩra na rĩtana rĩa kwenda mabunje ciama ciao na maingĩre kĩama kĩa DCP. Maura wa Ndung'u na riboti ĩno makĩria. Thikũ ĩmwe tu kuma maamũkĩrwo kanjũ-inĩ ya ngwatanĩro ya Azimio, ũrĩa warĩ gavana wa Meru na mũtongoria wa kĩama gĩa PNU Peter Munya, ũrĩa warĩ speaker na mũtongoria wa kĩama kĩa DP Justin Muturi, na ũrĩa warĩ senator wa Embu na mũtongoria wa kĩama kĩa DEP Lenny Kivuti, mambĩkĩte kambĩini nditũ ya kũng'ethanĩra mũtongoria wa DCP Rigathi Gachagua, ũrĩa maugĩte aga gũcunga ũteti wake aya gũtobereria gatarũ ka mũng'ethanĩro. And it is that way. And I can tell you, nobody hapa bila DCP atakuwa anything. Mĩario ĩno ya Gachagua akiuga kĩama gĩake kĩa DCP nĩkĩo kĩna ũge mũnene nĩyo yambũrũrĩte atatũ aya arĩa marauga DCP no kĩama kĩa mũthenya ũngĩ na ti kĩiganu kwagĩra ciama ingĩ gĩtĩo. Mũtongoria wa kĩama gĩa PNU Peter Munya arauga Gachagua rĩu nĩokire mũno. Is a two-way traffic. Kwa hivyo madharau vyama hivi vidogo, sijui nani mdogo, sijui nani, creating narratives that are intended to serve your own personal interests are not going to help us, our people, to be together, and it will not help in the bigger agenda of trying to change the country and removing a dictatorship that is causing havoc. We need everybody on board, and with a lot of respect to Mheshimiwa Gachagua, we are telling him to handle people with respect, restraint, let him discipline his tongue. Ateti aya mathiĩte na mbere gũthonjera Gachagua atĩ kũrĩ tarĩki 26 mweri mũthiru kaunti-inĩ ya Meru nĩoririe ciama cia PNU, DEP na Umoja Maendeleo Party ciingĩre kĩama-inĩ kĩa DCP, ũndũ ũrĩa maugĩte ndarĩ na rũtha kĩwatho kũmatha meke guo. Nĩ ũteti ũroneka kuoya mwerekera ũngĩ kuona mũthenya wa ira Gachagua ndananyitanĩra na ciama cia mũng'ethanĩro iria ireharĩrĩria kwarahũra ngwatanĩro ya Azimio o tiga ũmũthĩ rĩrĩa acemanirie na mũtongoria wa Wiper Kalonzo Musyoka. Why are you saying in the absence of those other leaders of those parties, why are you telling them to dissolve and join DCP? And you just, you formed your party the other day, you found these parties in existence. What has prompted you to think that they should dissolve and join this new outfit? So it is not a question of a rift, because in a democracy, people are allowed to hold views which could be different from others. Gana na riboti iria iraumanĩrĩra mũcemanio wa ira kwĩrĩkanĩte ciama imwe iria ciũmbĩte ngwatanĩro ya mũng'ethanĩro itikenetio nĩ ũteti wa Gachagua wa kuga atĩ akarũgamia hũranĩri ya kĩama kĩa DCP icigo-inĩ ciothe, kaunti ya Nairobi ĩkĩoneka kũrongorerio mũno makĩria. Aya mahanĩkĩte rĩrĩ ndereti ya gwatũrania kĩrĩma ĩhĩrĩire, no na Munya, Muturi na Kivuti makĩmĩthemaga, marauga Gachagua gũtirĩ mũndũ wa mũheire mũthĩgi wa kwaragĩrĩria kĩrĩma. Can't have a region where there is only one leader. We are all leaders. And the communities in Mount Kenya have lived that way for many years. We never had a king. Have you ever had a king from Mount Kenya? Have you ever had one? No. We don't have kings. We respect you, the strength of your arguments, and the leadership you provide, and the values you push are the ones that buy respect for you. So people bestow you that position. Respect Honorable Gachagua, but we think some of these agendas, these ideas, what he's doing, should be restrained. That's all. We do not say we are fighting or there's no fight. Mothe kenda maugĩte Gachagua arĩ na mweke wa kũgarũrĩra, no angĩaga makauga matigũkũya rwĩmbo rwa DCP. We want to unite, but you can't unite with somebody belittling you, telling you to close your house and join his without any discussion on how parties manage. We have a legal process. If you want parties to dissolve, you discuss with them. Even the coalitions we are creating is through
consensus building and discussion, isn't it? Ogena kwa atongoria ngwatanĩro ya Linda Mwananchi ũmũthĩ nĩ macemanirie na mwandĩkithia wa ciama makĩenda ngwatanĩro ĩno yandĩkithio ta kĩama kĩa ũteti thutha wa ihoya rĩao kũreganwo narĩo hau kabere. Makĩaria na andĩki a mohoro amemba gĩkundi gĩkĩ maugĩte gũkinyĩria mũthia wa kiumia gĩkĩ nĩ mekũheo mwerekera wa kana nĩ makwandĩkithio ta kĩama. Maya mahanĩkĩte thikũ ĩmwe thutha wa ngwatanĩro ya Azimio kũrĩa Linda Mwananchi maigire ngwatanĩro-inĩ ĩno wona mandĩkithio ta kĩama. Handũ-inĩ ha Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Mwaura wa Ndung'u. Wa Ndung'u nĩ ũndũ wa riboti ĩyo, reke tũng'etie ndũmĩrĩri ciganona iria mũrathiĩ na mbere gũtũma rũcinĩ rwa ũmũthĩ gũkũ gwa Kameme TV. Asanteni sana inyuothe mũraikara mĩtambo-inĩ. Mũndũ gwĩtwo Gĩcanga, good morning, thengiũ mũno. Charity Jerry, asante sana. Kagenyi Mali, Richard Murimi, thengiũ mũno wĩ mwena wa Nyĩrĩ. Inyuothe mũrathiĩ na mbere gwĩkara mĩtambo-inĩ, tũkamũcokeria ngatho kwa ihinda rĩrĩ. Reke tũhiũke mwena ũcio ũngĩ tũnyitanĩre na Gatonyo wa Mbugua atũtware ĩmwe kwa ĩmwe marĩa matambũrũkĩtio thĩinĩ wa ngathĩti citũ Daily Nation, The Standard na People Daily. Gĩkeno kĩũndũ kĩrĩa gĩkĩire mwanake wa mĩaka 19 ũretwo Eric Otieno akoragwo agĩtwarithia nduthi, anyitirwo na ũndũ wa tũmahĩtia tũnini tu twa nduthi, agĩcoka kũhingĩrwo kũrĩa borithi-inĩ ya Mũthaiga. Gũkũ nĩkuo acokire kũhũrwo andũ mathire kũmũkora ahũrĩtwo agatigĩrio o kamuoyo ka ngũkũ. Na kĩũndũ gĩkĩ gĩa kĩeha no kĩũndũ oro kĩngĩ kĩa njũragano itabanĩtio nĩ abitha arĩa mabatiĩ gũkorwo makĩmenyerera mũingĩ. Ndiũĩ natia kũragĩria na mbere to maũndũ maya nĩ maingĩhire mũno. Rũgano rwa page 1 ngathĩti-inĩ ya The Standard, ngathĩti ya Daily Nation, why Uhuru's Azimio plan faces resistance. Ngathĩti nĩ raiga atĩ mũbango wa Uhuru Kenyatta wa kũrirũkia mũngano wa Azimio rĩu nĩ wambĩrĩirie gũtũngio ũregani. Ũratũngio ũregani nĩ amwe arĩa matarĩ thĩinĩ wa mũbango ũyũ maroiga kĩũndũ gĩkĩ no kĩage gũkinyanĩra, no thĩna ũrĩa ũkĩrĩ ho mũnene nĩ atĩ nginya o andũ amwe arĩa makoragwo kĩama-inĩ kĩa Uhuru Kenyatta, kĩama kĩa Jubilee, onao nĩ mambĩrĩirie gũtũngia mũbango ũyũ ũregani. Ũmwe wa arĩa maroneka makĩregana na mũbango ũyũ nĩ Jeremiah Kioni nĩ aroiga mũbango ũyũ kana Azimio ĩrarirũkio nĩkĩ gĩkĩ gĩatũma tũkorwo na ihenya rĩa kũmĩrirũkia. Na ona andũ makoiga gĩkĩ no kĩũndũ kĩngĩ gĩa kũhithania nĩgetha Kalonzo Musyoka acoke gũtuĩka nĩ ekwambatĩrio, na nĩkĩo maũndũ macio mambĩrĩire kũgĩa na nganja na magagĩcoka kũgĩa na ngucanio. Rĩu nĩ rũgano rwa page 1 ngathĩti-inĩ ya Daily Nation, ngathĩti ya People Daily. Ruto governing or campaigning. Ngathĩti nĩ kũria roria kĩũria President William Ruto nĩ wĩra ararutĩra mũingĩ kana nĩ campaign. Ũririkane President nĩ aroigĩte atĩ ona ndĩrambĩrĩria campaign, ona mwanya ona ndĩ ngari igũrũ, niĩ ti campaign ndĩreka, ndĩrambia campaign. Hĩndĩ ĩrĩa ndĩrambĩrĩria campaign arĩa mũng'ethanĩro nĩ marĩcoka kũngunda manjathimũre. Ona nĩ aroigĩte nĩ ihinda ndĩmahete nĩgetha makorwo makĩgangara oro hanini, nĩ ngũka nĩgetha njemanie nao niĩ ndĩ wĩra-inĩ. No hena kĩũria haha kĩrorio nĩ ngathĩti ĩno ya People Daily, nĩ wĩra kana nĩ campaign? Maũndũ mahana toguo ngathĩti-inĩ. Kenyambĩrĩrie na gũtarĩria na gũtambũrũkia maũndũ tondũ maratarĩrio nĩ ngathĩti ya The Standard. Na tũrĩ o hau mũrĩmi ngenda gũkwarĩria tondũ no nyende ũkorwo wĩna umithio ũrĩmi-inĩ waku, mahiũ maku makorwo mena afya, nawe ũkorwo ũgĩthondeka baida wega, na irio iria ũgũkorwo ũkĩhe mahiũ maku nĩ kĩndũ gĩa bata mũno. Hatwenda gũkwĩra ũhoro wa irio cia gĩkĩro kĩa igũrũ ciĩtagwo Nice Choice Animal Feeds. Nĩ irio thondeketwo nĩ ataaramu kuma gwa kambuni ya Nice Mwea. Mena irio cia ngũkũ, irio cia ng'ombe, mena irio cia ngũrwe, na wahe mahiũ maku irio ici gũtarĩ nganja, mahiũ maku mekũgĩa na afya na ũthondeke baida. Wathiĩ nduka-inĩ ndũgetĩkĩre kũhĩngĩcwo, uga we nĩ ũramenya kĩrĩa ũrenda kũgũra, ũrenda irio cia Nice Choice Animal Feeds, tondũ ĩno nĩyo thiri yaku. Wenda gũthondeka baida, wenda kũgũra mũtu mena mũtu mwega mũno wa ngano na wa ngima wĩtagwo wa Nice Extra Premium, we wendete mũcere wa Pishori Original, mũcere wa wĩtagwo wa Nice Pure Pishori, na ngĩũka nĩ ngũkwĩra ũhoro wa mĩkawa yao harĩa hetagwo Nice Digital City, handũ hega mũno ha gwĩka shopping, ha kũrarĩrĩra na handũ ha kũrĩa irio irugĩtwo nĩ ataaramu. Ngathĩti ya The Standard. Mwanake o ũngĩkũragwo, muoyo o ũngĩ mwĩthĩ gũitĩrĩrwo thĩ, na gĩkĩ nĩ kĩũndũ gĩa kĩeha. Mwanake ũyũ etagwo Eric Otieno nĩ mwanake wa mĩaka 19, oimire mũciĩ muoyo agĩthiĩ ithũkũma, no ndacokire gũcoka rĩngĩ kwao tondũ nĩ acokire kũragwo. Otieno arĩ mũtwarithia wa bodaboda, no nĩ acokire kũnyitwo nĩ borithi nĩ ũndũ wa mahĩtia mahũthũ ma kawaida marĩa makoragwo me ma barabara, na mũndũ wanyitĩtwo nĩ ũndũ wa tũmahĩtia tũnini o ndagwetanire tũmahĩtia twa barabara. Kuma hau ndacokire kuonekana rĩngĩ arĩ muoyo kana ona akĩoneka
nä kå hå rwo ahå rä two muoyo wake nä kå hana wahanaga nä gå thirä rä rathirä kä ra bamä yacokire gwä tä rwo må ndå må thå kangu nä å ndå wa kå hå rwo na ona magä thiä må ndå å yå ndahotaga kå rå gama na må ndå å yå nä tetereire one andå arä a må ico tondå andå ao makinya ma muoya no gå coka acokire gå tuä kana no gå kwa akuire å thå thå ra wa postmortem nä wonanä tie atä Otieno nä kå hå rwo arahå rä two na kä ndå ta njågå ma kana akahå rwo hihi na kä ndå gä tuta cuma kä ndå gä tegå tema akä hå rwo må no akä gä a nguraro cia na thä na gä kä nä kä o kä å ndå kä rä a kä racokire kå må raga boi mwana å ngä wene nä acoka kå ragä rwo therå-inä cia borithi reke ngå he å horo å yå wa kä ha wega tondå ratarä rio nä ngathä ä no ya The Standard. Uyo nä mwanake å ngä mwä å cemanä tie na gä kuo moko-inä ma andå arä a mabatiä gå korwo makä må rora kana arä a mabatiä gå korwo makä må rangä ra mwanake å yå aretwo Eric Otieno mwanake wanyitirwo nä borithi arä a macokire kå må hå ra na makä må hå ra ta nyamå ya thä Otieno mwanake wa mä aka 19 ararä må twarithia wa bodaboda anyitirwo nä borithi nä å ndå wa mahätia ma kawaida na agä coka gå twarwo borithi-inä ya må thaiga kwao nä kå rä a mwena wa Mathare anyitirwo må thenya wa Jumamothi na anyitä irwo barabara ya Thika Road nä abithaa a må thaiga police station na gå kå no kuo acokire gå thiä kå hingirwo family yake nä acokire kå hå rä rwo thimå kwärwo mamå gä re må thenya wa Sunday no na magä kinya makorire å yå ti må ndå marä two magä re nä ta meragwo magä re må ndå nä getha atoke atuä kanä re moko-inä mao tondå Otieno nä arä tie kå hå rwo mbara yarä nditå må no na mbara yacokete kå må tigana nguraro imwe ciacokire gå tuä ka nä cio cia må raga na kå ratuä ka ona hä ndä ä family macokire gå tuä ka nä mamuoya må ndå å yå ndaikarire no gå kwa akuire må thenya å yå å ngä må thenya wa Jumatatå tondå Otieno yarä thibitarä wa mama Margaret Uhuru Kenyatta Hospital mwanake guku no kuo acokire gukwira Otieno gukoiboka ati ahurirwo thero bara yari nditu na ino ni bara ya mutigite ona atekota kurugama ahuritwo akaremwo ni kurugama family ikimuoya ni akayaga na koiga woida tondu ni ahuritwo ihura ritari ihuthu akahurwo nda na njuguma postmortem nä acokire gwä kä rwo o thibitarä å ndagweta ona postmortem ä no ä rekä rwo må thenya wa ira na ä rekä two nä pathologist wa gä thirikari gå koneka Otieno arakuire nä å ndå wa kura thakame må no na kwä ra thakame na thä-inä åguo oigaga ndanä ma postmortem nä racokire kuonania atä Otieno arahå rä two nginya arahå rä two nda nginya mara magatå må kana magacoka gå ita thakame na njä ra nene må no arahå rä two mbara nditå nda o nginya rwari å ngo rwake rå gatarå kanga akahå rwo nda mara magatå må ka akahå rwo nda nginya rwari å ngo rwake rå gatarå kanga thakame nayo nä ĩraitĩkĩte mũno nda tondũ agĩũka kũrorwo ũthuthuria ũyũ wa postmortem ũgwĩkĩka arakorirwo ena rita 2 cia thakame ĩno nĩ thakame ĩrĩa ĩraitĩkĩte nda koguo nda ĩrakorirwo ena rita 2 cia thakame kuga ũyũ nĩ mũndũ wahũrĩtwo mbara nditũ na agacoka akahũrwo mbara ndaihu arĩa mamũhũrĩte matiamũhũraga nĩgetha mamũtigie aya nĩ andũ mamũhũrĩte mbara ĩrĩa ĩtagwo ya kĩũrago family yake nĩ roiga atĩ Otieno anyitĩirwo thitĩnji ya KCA University haha nĩ harĩa arutagĩra wĩra haha nĩho arakoretwo agĩkuĩra haha ngathĩti ĩno raiga nĩ handũ borithi mohagĩria atwaria bodaboda mohagĩria atwaria nduthi haha nĩ getha arĩa megwĩkorwo magĩka wrong turn manyitwo Otieno akĩnyitĩrwo nĩ ũndũ wa ihĩtia ta rĩrĩ rĩa wrong turn ndeto cia ngathĩti nĩ roiga atĩ abithaa arĩa manyita nduthi handũ haha nĩ macokaga gũciĩtia mahaki nĩgetha nduthi ĩcoke gũtuĩka nĩ ĩkũrekererio ũguo na gĩtũmi kĩrĩa gĩtũmaga abithaa maikare haha mohetie nduthi ĩgĩka wrong turn gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩrĩa kĩratarĩrio nĩ kĩũndũ gĩkĩ kĩa mahaki nĩmo matũmaga borithi maikare haha mohetie nduthi mũrũ wa nyina na Otieno nĩ aroiga atĩ ũtukũ ũcio Otieno anyitirwo nĩ acokire kũmahũrĩra thimũ akĩmera nĩ anyitirwo nĩ ũndũ wa mahĩtia ma barabara na atĩ nĩ aretio ciringi 10,000 Otieno no kũratuĩka nĩ erĩte mũrũ wa nyina mbeca cia na ihenya tondu oigaga nĩ arĩ na ruo na oigaga ena ruo tondu nĩ arĩkĩtie kũhũrwo mbara nditũ brother yake arĩtwo Arnold Otieno ũrĩa nĩ mũnyenyi kũmũkĩra nĩ aroiga atĩ hwaĩ-inĩ oro ũcio we nĩ acokire kuoya magũrũ nĩgetha akamũrore kũrĩa borithi na atĩ borithi nĩ magiragia amuone tondu nĩ mamenyaga Otieno nĩ arĩkĩtie kũhũrwo mbara nene ndeto nĩ iroiga atĩ Arnold uyu munyinyi komokera we nĩ acokire gũkinyĩrĩria akiuga no nginya one mũrũ wa nyina ũyũ wĩtagwo Otieno nahe oiga no nginya muone nĩguo Otieno etirwo na onetwo ndahotaga kũrũgama atĩ athire akurumĩte no na akurumĩte nĩ ahotire kwaria na mũrũ wa nyina na njĩra ĩrĩa ĩtagwo ya gũkĩhĩra mĩario nĩ mũndũ na otahotaga kũrũgama ndahotaga nginya kwaria koguo arĩtie na mũrũ wa nyina na njĩra ya gũkĩhĩra mĩario nĩguo atierire mũrũ wa nyina atĩ nĩ kũhũrwo ahũrĩtwo na thimbo akahũrwo na njũgũmanda nĩ borithi na agĩcoka kuga ena ruo rũnene mũno ũguo borithi aya agũrũ
Njoki aya tungiuga borithi agi mucamo meciritie kumuhura nda na njuguma ati ni kwegega gukira kumuhura mutwe no macokire kumuhura na njuguma nyingi cia hinya nda makimuhura nginya rungu rwa baru magitarura mara magitarura nginya rwa riugo Andodi ni aroiga ati ario hau ni acokete kuigua muborithi uba mutumia agitia ngari iria oigaga ni ya gutwara Otieno thibitari na agakegeria kuga ati ni kunyiteka anyiteka koguo yo ni muborithi wetagia kwa ngari akoiga ati Otieno ni kunyiteka anyitaga endaga kuonania Otieno ni ta kurwara oro rimwe rithero na Andodi akoiga giki ni kiundu ni ati borithi ni mabangite gukorwo makimuhanyukia thibitari nigetha makorwo makihithania mehia ma ati nio mamuhura munyaka Otieno uyu one naruo roro ruothe ni ahotaga gucokera na akoiga wega akoiga ni borithi mamuhurite na ndotono na mamuhurite nda mamukometie na iguru mamumbaneire Andodi weroiga ni ainukire tondu ndakire na ciringi 10 cietagio magithie magietha mbeca kuri andu aria othe moe aya ti andu mari na mbeca ciacokire kuigana muthenya wa Sunday mathaa ma hwaini mbeca ciigana niguo macokire kwanyaka borithi nigetha makagire mundu wao na mendaga kumugira nigetha mamuhanyukie thibitari hindi ino macokire kuoya mundu wao ni mathaa ma utuku muthenya wa Sunday uguo aya ni andu methete mbeca muthenya wothe wa Sunday macindite magicietha macokire guciona hwaini macokire kuneo mundu wao utuku thaa 5 kuringana na mwari wa nyina uretwo Immaculate Atieno na ihenya makioya mundu nigetha mamutengere thibitari hindi na makimuoya uyu muru wa nyina ari mundu wari muru muno ari mundu mwihire magikinya macokire kwirwo mundu wao ndari ho makiro Otieno ni arikitie gukua family ino ine kiha matiramenya ni nako maroiga matire maraheo horo ni kigwathire no Otieno munyakane aritia koiga uria huritwo na thibu na kuhurwo na njugumada no ri borithi muthaiga maroiga ati Otieno ndanyititwo ni undu wa mahitia ma barabara ati Otieno anyititwo tondu hewe kinae abangaga gwika ndekite maroiga mamunyitite na kumuhura uguo wothe ati tondu he kiundu abangaga kiundu kiria atekite family ino ikire na kiha maroiga mwana wao ni amora oro uguo makoiga kihoto kiao no ngihota gukinyaniria no muoyo ungi mwithi worira moko-ini ma borithi o maundu maria makoretwo makionekana ihinda-ini ro riu ekwirwa gere ni mareketie kunyitwo magikuruhanio na njuragano ya Dr. Victoria Mutiso na kuratwika riu aria othe manyititwo ni megwikorwo makigwo Kenya kaide-ini ga thiko 14 nigetha uthuthuria ukorwo kirikirira ni kuga aria othe manyititwo riu ni makinyite andu ana umwe waya manyititwo aretwo Nelson Makararu na kuratwika kana gugekwirwo niwe warathite Dr. Mutiso ririkana kurathwarathetwo arathirwo guku Nairobi ahuritwo rithathinya uyu aretwo Makararu kuratwika niwe orekwirwo niwe wari na mushinga niwe wacokire kurathukia rithathi iria cioragire Dr. Mutiso aya eri manyititwo ni kurerwo ni njangiri njehu na ni marakuruhanio na maundu mangi ma uici wa uhuthiri wa matharaita kuratwika ni maiyite ngari kuratwika maiyite ngari inya muthemba wa Range Rover makaiya Toyota Prado makaiya Toyota Pickup na makaiya ngari muthemba wa Toyota Corolla na cira uyu ugagithikiririo mweri 29 mweri-ini wa kanana githie na mbere na maria me ngatheti-ini ino ya The Standard na gicoka oro ringi kuria igoti-ini kuratindire drama igoti-ini hindi ria MP wa mukuru-ini wetagwo John Kagucia arakinyagio igoti-ini kuria arathitangwo na thitango cia miario irero ni miario ya rumena na miario ya ucogeri ni kurarutitwo order igiri cia igoti imwe na ici ni order irarutitwo cia kuga uyu Kagucia ni abati gukorwo akirekererio na bodi no ona kwina order icio igiri cia igoti ni arathire na mbere na kuhingirwo na nikio kurari na wagagu igoti-ini kuragia na ngucanio kuragia na madrama wagagu ni uracokete kureneha gwitwika ati Kagucia ndaroneka na kuratwika ungirario undu muhuthu undu uria witagwo wa routine no maundu ni maracokire kwigucia muno o ta Kagucia uguo ritwa ria kiriroiga Kagucia rari akinywa mbere ya mucirithania witagwo Teresia Nyangena na handu ha uguo kuratwika ni kwagia na ngucanio nene cia kiwatho na kuragia na ndugamano nene na Kagucia agithwo gugitwika ati ni oimite igoti-ini atahetwo rutha kana atarekereirio ni igoti ni kuratwikite uguo ati ni oima igoti-ini kana ni oima agicokio thero no kuracoka gutwika ati ni oima igoti-ini atahetwo rutha rwa kurekererio ni igoti Kagucia arakinyitio igoti-ini mathaa ma thita cia miaraho ni undu wa gutwika ati ni aritie miario ya ucogeri gutwikaga maya ni mahitia ekiire mucemanio wari wa giuteti kuria mwena wa Narumoru ni Kieni Nyeri County no Kagucia ona athomerwo thitango ndanahota gucicokia tondu wakiri yake ni maracokire gukirira thitango icio makiuria kana ni nginyaniru kiwatho na muno makoiga ati igoti ria mbere kurani ati kwina order o irutitwo ni igoti na order icio igire thirikari ni yagite gucihingia kana thirikari ni ngathĩire
gũthikĩrĩria order icio igĩrĩ cia magoti. Oho wakiri akagucia nĩ maroigaga atĩ igoti rĩa Milimani rĩtirarĩ na kĩrĩa gĩtagwo territorial jurisdiction kana rĩtirĩ na hinya wa gũthikĩrĩria mahĩtia maya tondũ maya nĩ maũndũ maracoka gũtuĩka atĩ kana mahĩtia maratuĩka mekekeire kũrĩa mwena wa Kieni Nyeri County. Ateti a mũng'ethanĩro matongoretio nĩ John Methu na Jerry Maina wa kũrĩa mwena wa Kirinyaga nĩ marathiĩte gũkũ igoti-inĩ nĩgetha makorwo makĩonania ũnyitanĩri na mũndũ ũmwe wao wĩtagwo Kagucia. Ngathĩti na gatarĩria na mawakiri kĩhĩri matongoretio nĩ Ndegwa Njirũ, ũngĩ wĩtagwo Kĩrago Wathuta na Lawrence Karanja. Wathuta nĩ aroigĩte atĩ gũtirĩ mahĩtia Kagucia ekĩte, atĩ na atwarithĩtio mũtaratara ũyũ wa magoti nĩ ũndũ wa itũmi cia gĩsiasa, na atĩ thirikari ĩrageria gũtua atĩ kũmĩbinga rĩu nĩ ũndũ ũngĩcoka gũtuo nĩ ũndũ wa wĩkinaĩ. Nĩ maroigĩte ũrĩa Kagucia araire heho-inĩ kũrĩa Thero thikũ igĩrĩ nĩ ũndũ wa ihĩtia rĩrĩa maroigaga atĩ nĩ ihĩtia ihũthũ tondũ na mũndũ angĩohwo ndangĩkĩria kĩoho kĩa mĩeri 6 na korone fine ino ni fine ihũthũ ota ya ciringi 5,000. No maroigĩte ũrĩa mũthenya wa Sunday Kagucia araire thĩinĩ wa studio cia ceceni cia Royal Media nĩ ũndũ wa kũmenya atĩ nja nĩ etereirwo nĩ Subaru kĩhĩri. Ngathĩti roiga 30 ndikane ciakĩte 30 atĩ Subaru ta 30 iria ciarĩ na andũ mehumbĩkanĩtie ũthiũ acokire kũnyitwo mũthenya ũyũ ũngĩ mathaa ma kĩroko. Jumatatu Kagucia nĩ kũratuĩka atĩ nĩ agiririo kwaria na wakiri yake na oda ya igoti ĩgĩcoka kũrutĩrwo igoti rĩa Kiambu ya kuga Kagucia aheo bodi na areko arie na mawakiri ake na oda ĩngĩ nĩ acokire kũrutĩrwo igoti inene rĩa kũrĩa Milimani. No gwatuĩka atĩ oda icio ciothe nĩ ciagire gũtĩo nĩ mwena wa gĩthirikari. Bodi ya mbere yarĩ ya ciringi 100 rĩmwe, bodi ya kerĩ yarĩ ya ciringi 500. Ndegwa Njirũ nĩ warabingĩte Kagucia gũcokia thitango na aroigĩte matikũreka mũndũ wao acokie thitango o rĩrĩa matehetwo kanya meta mawakiri gagũkorwo makĩmwe mataro marĩa magĩrĩire ma kĩwatho ta ũrĩa article 49 ya gatiba ĩgĩtarĩirie. Njirũ nĩ aroigĩte igoti rĩa Milimani rĩtirĩ na hinya wa gũthikĩrĩria cira ũyũ tondũ atĩ nĩ kũrerwo mahĩtia marĩa mekĩkire kũrĩa Kieni mwena wa Nyeri, ũguo koiga ũyũ nĩ cira ũbatiĩ gũkorwo ũtwarĩtwo o kũrĩa mahĩtia mahĩtia magĩkĩkĩire kũrĩa mwena wa Nyeri. No he kĩũria kĩroimĩrĩte kĩngĩ kĩnene kĩrarehetwo nĩ wakiri wĩtagwo Karanja arorĩtie Kagucia nĩ arerwo nĩ aheanĩte mĩkana, no ũyũ ahete mĩkana ararumĩte ũ no ũyũ wĩtagwo Kasongo. Oho Karanja nĩ aroigĩte atĩ arora kĩrĩa kĩrandĩkĩtwo iratathi-inĩ rĩa thitango na kĩrĩa kĩratuĩka atĩ Kagucia nĩkĩo atamũkĩte akĩaria mĩario koiga maya nĩ maũndũ merĩ maronekaga mataringaine, nĩ maũndũ merĩ maronekaga me tofauti. Na Karanja nĩ aroigaga iratathi rĩa thitango rĩrandĩkĩtwo maũndũ matarĩ ho, ũguo na Kagucia ndangĩrahotire gũkorwo agĩtaũkwo thitango iria arehereirio tondũ ararehereirio thitango itarĩ cio. Mawakiri a Kagucia no maroigĩte DPP ndabatiĩ gũkorwo akĩheo kanya ga kwarĩria igoti tondũ arathiĩte mbere ya igoti na moko mena gĩko tondũ thirikari mbere ĩyo nĩ ĩraregete gũteya oda igĩrĩ cia magoti oro maya. Ndũngĩthiĩ igoti kuga igoti rĩgũthikĩrĩria angĩkorwo we nĩ wonanĩtie kinyararo na igoti o rĩrĩ ũretha ũteithio warĩ. Ici nĩcio ngucanio iria iracokete gũceca mũno kũrĩa igoti-inĩ kweha mũno. Nĩrĩo wakiri Kagucia marorĩtie kana Kagucia nĩ arekereirio na bodi tondũ igoti nene nĩ ndoiga nĩ rĩaheanĩte bodi ya ciringi 500. No jaji nĩ aracokete akoiga aca atĩ Kagucia aracokio oro kinya. No wakiri maracoka nao kũheherera Kagucia maramwĩra atĩ nĩ arĩkia kũrekererio na bodi kĩndũ ta thaa 8 na ndagĩka 13. Kagucia nĩguo aroimire igoti-inĩ arathiĩ nginya nja kũrĩa arakorire andũ nake mamwetereire mena Methu nĩ maronekire makĩingĩra ngari mũthemba wa Prado. Kumbe kũrĩa igoti-inĩ aratigirwo agĩethwo nĩgetha akorwo agĩcokio Thero, ndanagĩcokio Thero na cira ũyũ ũracoka igoti-inĩ rũcinĩ rũrũ. Maũndũ ma drama nene marĩa maronekanire igoti-inĩ mũthenya wa ira ngĩtithia nĩ gũcoka na mangĩ marĩa me ngathĩti-inĩ ĩno ya The Standard. No ngũririkanie thoko ĩno nĩ tũhingũrĩte thoko nĩgetha wĩingĩre ho ũgũre kĩrĩa ũkwenda. Gũkũ kwĩna indo cia magegania, kwĩna mĩtambo ya sora, kwĩna nginyagia marĩrĩ, kwĩna itĩ, kwĩna thimũ, kwĩna ma TV, kwĩna matangi ma maĩ, kwĩna mĩtambo ya irrigation, kwĩna indo nyingĩ mũno. Thogora haha nĩwe wĩyamũragĩra na nĩgetha wĩingĩre thoko-inĩ ũrahinya *420#. Mũndũ wakora njiga igũrũ atĩ ndũrĩ onaki na ndĩrĩguo ũrathiaga gwĩthambĩra na macumbĩ. Ainga kũiga igũrũ ki gatarĩ kũingĩra ndaingĩrire soko faster ngĩgwatĩra kahorinde mũthuri. Yani ũmenyaga tũmaũndũ twega na ndũngunyagĩra i. Nĩ njugaga mũrĩithi nĩ akwĩrire rĩrĩa ngũrĩire ng'ombe. Aiya, ng'ombe yagũrire kwa soko faster. Onawe rĩu no wĩgũrĩre kĩrĩa ũngĩenda gwa soko faster ta smartphone, TV, solar, ũgĩe mbeca cia kwanjĩrĩria biacara, school fees na indo ingĩ nyingĩ. Na ũĩ atĩa thogora no ũrĩa ũngĩenda we ũkũhinya *420#.
Orege hihinya *420# wekire thogora uria wathi muno uria ungienda kugura naguo. Na good news ni ati urarehio kuma 20 bob guthie ciringi 99 peke yake. Uria urabidi maita maingĩ noguo urehe mweke wa kugĩa na the lowest and unique bid. Ni uracari handu hega ha gukenera na family yaku. Karibu the Mark Hotel. Guku noku ukenagira luxurious accommodation, conference facilities, swimming pool na motungata mangi maingi. Nige ukagia mweke wa gwika shopping kuu the Mark Supermarket. Kumenya maingi megie the Mark Hotel ni tukigangara na Gathaiya Dennis na Ngoni wa Thwita mitambo-ini ya Kameme Kayuka Muingi. Angikorwo ni uratwarithia biashara na mbere kana kumiukiria ona kana kumitwara gikiro kiu kingi, no wikirio guo na Equity SME Banking. Guku ukwamukira kihonia githondeketwo guteithia biashara yaku yukire na confidence. Kumenya maingi megie Equity SME Banking ni umubiririo nginya wa gatano tukirahuka na gatonyi wa Mbugua na Coconut mitambo-ini ya Kameme Kayuka Muingi. Nĩ thinashara na ndagĩka 52 mathaa ukimenyithio ni Panadol Extra. Ndugetekere ruo rurugamie mihango yaku ya o muthenya. Wegwatere dawa ĩrĩ na hinya wa kuhũrana na ruo maita matatũ ũkĩringithania na paracetamol cia kawaida. Panadol Extra nĩ kĩhonia kaimana, kĩhonia kĩa naihenya na gĩa kwĩhokeka. Rwĩmbo rwa ithaa rĩrĩ Kameme Kayuka Muingi tũgĩthathaũra magathĩti. Tutikoina thaa icio guo twabe tucoke ngathĩti-inĩ thaa icio guo nĩ thaa ĩmwe gatigaria ndagĩka mũgwanja itanacoka ngathĩti-inĩ. Orĩngĩ ndĩrenda gũkũririkania na gũkũmenyithia we ũtaiguĩte ndeto ĩno. Mũrĩmi we wĩna ngũkũ, we wĩna ng'ombe, we wĩna ngũrwe, thiri ya gũthondeka baida na thiri ya gũkorwo wĩna mahiũ mena afya ĩrĩa yagĩrĩire no kũhũthĩra irio iria ciagĩrĩire. Na irio iria ciagĩrĩire nĩ irio ciĩtagwo Nice Choice Animal Feeds, ithondeketwo nĩ ataaramu kuma gwa kambuni ya Nice Moya. Mena irio njega mũno iria mathondekete na utaalamu wake mabũrũri international quality, international standards. Wahũthĩra irio ici gũtirĩ nganja nĩ ũrĩkoragwo na gĩkeno tondũ mahiũ maku matikũrwara nĩ megũkorwo mena afya no thondeke baida. Na haha niho hegwĩkorwo harĩ ũguni waku we mũrĩmi. Koguo wathiĩ nduka-inĩ ndũgetĩkĩre kũhĩngĩcwo, wĩte irio cia Nice Choice Animal Feeds. Ũririkane no magũthondekeire mũtu mwega wa ngano na wa ngima, mũtu wĩtagwo wa Nice Extra Premium. Nĩo makũreheire mũcere wa Pishori Original Nice Pure Pishori. Na harĩa Nice Digital City haha nĩ handũ hega mũno, handũ ũngĩthiĩ ũrĩa irio irugĩtwo nĩ ataaramu. Wĩ thabarĩ-inĩ ingĩra haha wĩke shopping yaku na supermarket na kinyũro kĩa maguta. We ũretha handũ ũngĩhanyũkia family yaku, ciana ikene icuhe ona kana mwĩkĩre mũcemanio wa kambuni na gĩkundi kĩanyu. Handũ nĩ Nice Digital City harĩa mwena wa Mwea. Ngĩcoka ngathĩti-inĩ ĩno ya The Standard. Kwena njatũkano nene mũno ciambĩrĩirie kuonekana thĩinĩ wa mũng'ethanĩro. Gachagua mũthenya wa ira agĩũkĩrĩrwo mũno nĩ aruna ake arĩa matũire nao gũkũ kwa mũng'ethanĩro. Gachagua nĩ arerwo atĩ nĩ arahũthia ciama iria ingĩ cia mũng'ethanĩro ũguo atĩ nĩ aracoka kuoneka karĩwe mũhĩnga harĩ mĩbango ya ũnyitanĩri wa mũng'ethanĩro. Haha arĩa maranyitanĩire gũkorwo magĩũkĩrĩra na gũkũmithia Gachagua nĩ hamwe na Peter Munya wa kĩama gĩa PNU, Justin Muturi o nĩ mũtongoria wa kĩama kĩa DP na hena Rene Kivuti. Rene Kivuti nĩ ũtongoragia kĩama kĩrĩa gĩtagwo kĩa Bathi. Rĩu othe nĩ maraigaga Gachagua nĩ abatiĩ gũkorwo akĩmahe gĩtĩo na makoiga o nĩ Munyoro oigĩte Gachagua ona nĩ abatiĩ gũkorwo arĩ na discipline, na Muturi na nĩ aroigĩte Gachagua ena ũhinga. Hĩndĩ aroiga atĩ ciama ici ingĩ nĩ ibatiĩ gũkorwo igĩkũnjwo nĩgetha maingĩre kĩama-inĩ kĩa DCP. O ĩrĩa Gachagua nĩ aroiga atĩ andũ arĩa maracoka moimĩte kĩama kana arĩa marora arĩa marahutatĩra kĩama kĩa UDA atĩ nĩ megwĩkorwo makĩamũkĩrwo. Gachagua arokĩrĩrwo nĩ kuuga atĩ ciama nini ikũnjwo manyitanĩre thĩinĩ wa DCP. Rĩu Munya, Kivuti na Muturi makoiga nĩ kũhũthio marahũthio na nĩ kũhe gĩtĩo mataraheo nĩ Gachagua. Ona nĩ marakinyire handũ ha kwĩra Gachagua atige gwĩtua tarĩ mũthamaki wa kĩrĩma gĩtirĩ na mũthamaki wakĩo. Macio magĩkĩka manjatũkano kũrĩa mũng'ethanĩro na mbara ũrĩa ũroiga nĩ mũng'ethanĩro ũroiga atĩ nĩ wenda kũinũkia President William Ruto. Magĩthiĩ na mbere na kũhũrana. We President William Ruto nĩ kũroneka no gwĩbanga arebanga. President Ruto nĩ ararĩ gũkũ Nairobi kũrĩa aracemanĩtie na athuri a matũra na aracoka kũmahe ciĩranĩro nene na ciĩranĩro thaka. Athuri a matũra nĩ marereirwo mbeca, makerwo nĩ mekũheo thimũ na makerwo nĩ mekũheo cover ya ũrigiti. President arageria kuha elders 1,600. Aya nĩ arĩa makorwo magĩtungata ta elders bũrũri-inĩ 106,000. Na aramerera mbeca na akamerera iheo ingĩ nene na kũmacokeria ngatho, akĩmeraga nĩ andũ a bata mũno na akoiga athuri aya a matũra
matura ni andu afatagwo kana maundu ma mobilization ni andu afatagwo kana undu wa kana ni uhoro wa ucokaniriria wa andu kure icagini na gukoneka uyu ni mubango uria president enaguo arenda kuha aya metagwo elders aya anene kana athuri a matura nigetha makamuteithiriria gukorwo magicokereria andu na kumacokia mwena wake. President ndanatigire hau no araigire macifu na aria metagwo cifu kana nyinya macifu othe ni megwikorwo makiheo mishara na mekwambiririo na mishara ya kuma ciringi 30,000 acio ni cifu na kecifu ni arikoragwo akiamukira kimanji kagitanyihiire 50,000 no mung'ethaniro mwena uyu ungi naguo ni marae na mucemanio Eugene Wamalwa Kalonzo Musyoka mena Rigathi wa Gachagua ni maracemanitie. Kalonzo akiaria thutha nene aroigite ati gucemania kwao no kaundu ga kugeria kugia nao nyitaniri mubango wa mung'ethaniro wa kurirukia kana no wa kurirukia muungano wa Azimio ina no kuri undu ungi wa bata urekikite wa guteithia mung'ethaniro kaundu gaka kegerire mwananchi ira yaregete kwandikithio ni registrar wa ciama cia giuteti kuratwika muthenya wa ira ni maranyitete ndumiriri kuma kwa registrar wa ciama cia giuteti na ndumiriri ni ati kaka ni kaundu kangihoteka kana uyu ni undu ugwicirio kana urorwo ringi uyu ni mwaka wa githurano kwoguo ukorwo gitanya maundu maingi ni megwikorwo magikika ihinda-ini oro riu. President William Ruto ni kuroneka ni acoketie mubango wake wa gwikorwo agitwarithia na mbere kampeni ciake makanitha-ini. President ngathiti ino rega ni acokete kanitha-ini na agacoka kanitha-ini na njira nene. President ni akoretwo na micemanio minene kuria State House no ndu-ini wa bata ni ati amwe aria president akoretwo agita micemanio minene kuria State House ni ahunjia na riu na twahunjia makanitha maya manini ni akoretwo agita ahunjia makanitha maria manene nigetha makorwo magithie micemanio kuria State House. President William Ruto arahuthira mathabahu o to uria kite mwaka-ini wa 2022 no president aratigira hau ni ambiriirie gwita ahunjia nigetha magie mucemanio nigetha ahunjia aya mambiriirie kumwikira kampeni arenda ahunjia aya macoke gutwika ni mahana tario mari mwikira kampeni makorwo me mwena wake muthenya wa muthi o ringi president kuratwika ena mucemanio ungi munene kuria State House na ni atanyitwo gukorwo agicemania na namba nene ya ahunjia o niguo William Ruto akite mwaka wa 2022. President William Ruto mwaka wa 2022 athurirwo na njira nene ni gukorwo ni yukitio ni kanitha ndatiraga kanitha-ini kwonjata gicigo kia Mount Kenya agithiathiaga na kiondo kirito kia mihothi guku ni kuria twaiguaga akiruta nginya muhothi wa ciringi milioni 20 ta mbeca iria huthite kanitha-ini wetagwo Jesus Wina na angiathire ona ni acokaga guturia maru nigetha ahoerwo rimwe president ni arugamaga akainithia nyimbo akainithia pambio ainithagia nginya nyimbo cia Gikuyu na akiaria akagweta nginya icibao cia Biblia akiaria ndaragia uguo anagia kigwetaga icibao cia Biblia acirika nao maigo uguo makenda kuruga na iguru makoiga mundu niwe uyu niwe wamuritwo ni Ngai uyu niwe tugukorwo tukiyukia na magicoka kumuyukia na njira nene muno. Ruto agithie kanitha rimwe athiaga tene ona athiaga atongoria a kanitha magikinya makamukora ni akinyire mbere yao uguo niguo president William Ruto ahotire gukorwo akiyukio na ni kanitha na njira nene muno. Raila Odinga kundu kuria ahurirwo bara nene muno ahurirwo kanitha-ini na taguko gicigo-ini kia Mount Kenya magongona makanitha mambagiriria na mahoya ma kuhoera William Ruto Raila nake ni akoragwo agiukirirwo na agakumithio ni kanitha Raila ona nieragwo timwendi kanitha ona rimwe ni kweragwo ati Raila ti muhoi Ngai kwoguo haha hari na kiundu kia mundu umwe weragwo ni muhoi Ngai na mundu umwe wayukitio ni kanitha ungi akerwo uyu ni thu ya kanitha uyu ti mundu ukoragwo akihoya Ngai kwoguo gaka niko kaundu karia William Ruto akite nako na kihindi yo William Ruto agagithie kanitha-ini na ciraniro mukoiko athia kanitha na ciraniro thaka muno mubango ucio niguo acoketie ngathĩti rĩratariria muthenya wa Jumatatu ni aracemanitie na andu 5,000 aria metagwo Quakers ni kanitha ukoragwo na maundu matahotaga gutaukika wega nio metagwo Religious Society of Friends nio metagwo Friends matikoragwo na hunjia a kawaida tora tukoragwo na hunjia kawaida makanitha maya mangi mathie kanitha-ini mathiaga handu magakira nigetha ati maririo ni roho na mundu uria roho ukuigua ati ni aririo kana uria roho ekwariria mundu ucio no ambiririe kwaria arugame na ambiririe kwaria kwoguo ti maita maingi makoragwo na pastors no kuratwika ni kuri honge ingi ikoragwo na pastors. Kenya ni umwe wa mabũrũri maria makoragwo na Quakers aria ingi muno thiini wa thi kuratwika kwina Quakers makiria mangirigana rimwe ria 50 guku bũrũri-ini. President ona kuri oguo ni oranirwo na kanitha thutha wa ithurano cia mwaka
wa 2022 kuwa president enda gwicokia kanitha-ini ni kurano moraniru na kanitha thutha wa ithurano. Atongoria kihiria kanitha ni moigaga ati ni kuhenio mahenirio ni president William Ruto na makoiga matingicokia kara haria marumeirwo. Hena bishop uretwo Jotham Mwangi wa Outreach Gospel Church kure mwana wa Kiambu na aroiga ati president ona acoke kanitha-ini gutire kindu angiona matingitikira kuhenio ria keri. President we ni ari na ciraniro nyingi muno erire kanitha erire makanitha nginya ministry ati kanitha yari ikorwo na ministry no yari itwo National Guidance and Christian Affairs na minister erito egukorwo ari pastor merito no nginya maheo cabinet gite gia cabinet na pastor omwe akorwo akiamurwo. Oho pastors ni merito nomination thina wa bunge gukorwo na nominated MPs ma pastor makero ni mekuheo nominations ya county assemblies macoke ma pastor maheo mawira thina wa parastato mafarodhi mamwe makorwo me ma pastor makero ni mekuheo mawira ma body makero ni mekuheo mawira thina wa kamite cia githirikari na mawira mangi magathi cia iguru cia githirikari. Kanitha no yeritwo ati ndigakorwo ikiurio maundu ma magoti ni mundu meritwo horo wa mikana ire itagwo ya regulation maundu macio makero ni meherio meritwo matikorio ni undu wa inegene ria inanda na ikero ona hindi ra mangihura inanda na ikero meritwo gutire mundu ukamoria kiuria ona mathie crusade mahaure inanda ciao ciothe makero matikorio kuheana ifandiko kana hihi ona gucuria ifandiko cia makanitha ifao icio itikarihwo kana itikarihio no meritwo ati kindu giothe gia kanitha makirehe kuma nja wa bururi wa Kenya ni meritwo kindu kiu gutire igoti makarihira no gwikorwo hahe pastors amwe mambiriirie gwiciria uria mangirehe ngari matuite ni cia kanitha na meritwo dota icio makirehe gutire igoti makariha. Kanitha no merirwo sako na makerwo ati pastors mahara marithia thiini wa sako yo makoya mbeca na meritwo mbeca ikuheanwo ni thirikari. No president athurwo maundu macio mothe ni magire nduika gutire pastor gutire ministry no ya gutongorio ni pastor no president ni arageria gucokia kanitha-ini na agacoka na ciraniro ingi njeru na agacoka na mihothi minene ta kanitha uyu wa Quakers muthenya wa Jumatatu maheirwo ciringi milioni 50 million. Macio mothe ni maundu me ngatheti-ini ya The Standard, gatheti ya Daily Nation. Mufango wa Uhuru Kenyatta wa kurirukia muungano witagwo wa Azimio mbere ya githurano kinene kia mwaka wa 2027 riu ni mufango uronekana utugitio uregani no gatungio bukirira andu amwe thina wa mung'ethaniro makiuga Uhuru ni kwenda arenda kumabanga na njira ya wara. Riu ni kuratwika ati kiama kia DCP na mwahura witagwo wa Linda Mwananchi ona matifagite gukorwo makiingira thina wa Azimio kana matina mufango tocio kwa ihinda riri. Oho atongoria amwe ya kiama kia Uhuru Kenyatta kiama kia Jubilee ona matirenda kuigwa horo wa Azimio na ni maroiga ati uyu ni mufango wa Uhuru wa kwambateria Kalonzo Musyoka. Martha Karua nake wa kiama kia PLP ni aroiga ati kwina njama ya guthararia riboti ira rathondeketwo ni kamiti ya giutaramu ino ni kamiti ira ratongoragio ni Kipruto Arap Kirwa. Riboti ni roigite muungano wa Azimio ucenjio ritwa na haha no manageragia gutariria formula ya guthathaura na guthura aria mangicoka gutwika ni warirukia a federa ya mwena wa mung'ethaniro. Kiria kirehete ngucanio ni watho wa Azimio uria ugaga ati mutongoria wa mung'ethaniro automatically kana imwe kwa imwe uyu ni uricoka gutwika murirukia wa federa ya mung'ethaniro ya president Uhuru Kenyatta ririkana kuri Februari mwaka wa 20 kido Februari kucia ni mwaka uyu ni amurire Kalonzo Musyoka gutongoria muungano uyu wa Azimio na nikio kwina bara nikio kwina ngucanio muthenya wa ira Gachagua na Eugene maracemanitie na Kalonzo Musyoka na ndeto iroiga ati maracemanitie gukorwo makiaria uhoro wa nyamukano ithiite na mbere na kwiruga na maundu ma hutataniro maria maronekana marathie na mbere na kuhereria thina wa mung'ethaniro. Jeremiah Kioni ni ungi urafinga mubango uyu wa Uhuru na koiga ni guthikiririo marathikiririo na Kioni ona agakinya handu akoria Azimio eno ni yake. Kioni aroiga ati hena ihenya riho rironeka ria kurirukia Azimio ritaramenyekaniria naku o riria mundu ta Kalonzo Musyoka mbere noigaga Azimio ifati gukorwo igikunjwo na Kioni aroiga ona uria aikitio nja ati maya ni maundu mararuo na njira ya wara. Ngirikia na maria me ngatheti rucini ruru indo cia gavana wa tena wa Murang'a ni thibitari na mucie wake wi kure mwena wa Karen etagwo Mwangi wa Iria. Ngatheti no raiga indo ciake ni gukorwo ikihururwo ngengere ni undu wa kwaga kuriha mathiri matoikaine ni mbeca cigana. Ino no nditiere o ingi kuri Mwangi wa Iria tondu ari na thitango ikoragwo imung'etheire thitango cia ngukumio ya ciringi milioni 542.6. Uyu ni mundu ng'etheirwo nginya ni maundu macio ma thitango cia ngukumio. Thibitari ndagweta ye Murang'a mucie wi kure mwena wa Karen wa Iria ririkane ni erega kuheo wira ni President William Ruto ni aturo chairman wa ruhonge rwetagwo niguo kuri
Ogeretagwo Public Procurement Regulatory Board. Macio mothe nĩ maũndũ me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ, na o rĩngĩ mũrĩmi ndĩrenda o gũkũhethirie mwena thiri nĩ ũrĩa ũngĩkorwo ũgĩthondeka baida. Thiri nĩ ndakwĩra tiĩngĩ nĩ kũhũthĩra irio cia Nice Choice Animal Feeds. Irio nĩ irio ithondeketwo nĩ ataaramu kuma kambuni ya kũrĩ mwena wa Nice Mwea. Haha nĩ harĩa wahe mahiũ maku irio ici nĩ ũkuona baida, nĩ ũkuona umithio na mahiũ maku makorwo mena afya njega. Mũcere wao wĩtagwo Nice Pure Pishori. Nĩ ndakwĩra ũhoro wa mũtu wao wa ngima na wa ngano wĩtagwo Nice Extra Premium. Urerorera Kameme TV. Urerorera Kameme TV. Ũrĩmi nĩguo mũnyiginyigi wa gũkũra gwa bũrũri wa Kenya, ũkĩnyita itemi rĩnene harĩ ũtonga waguo. Na korwo ũrĩmi wakinyanĩrio na kĩo hatarĩ kũrora riũa, haha nĩho ciringi ĩkomete. Mũrori wa Kameme TV, ĩno nĩ tabarĩra ya Kayũ ka mũrĩmi harĩa tũgũthomithagia maingĩ megiĩ ũrĩmi na ũrĩithi na maũndũ matiganĩte. Ti mũgũnda waku na mahiũ maku nĩ magũkũhe gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua na matigie kĩndũ mũhuko. Kayũ ka mũrĩmi nĩ tabarĩra ĩrĩ kũgunaga we mwĩroreri harĩ gũkũrehera njĩra itiganĩte cia ũrĩmi, ũrĩmi wa kĩmerera na ũrĩmi wa kĩrĩu, harĩ ũrĩa ũngĩthondeka ũtonga kuma tĩri-inĩ o gĩcunjĩ gĩothe kĩa mũgũnda kĩrĩa ũngĩkorwo nakĩo. Na twakinya gũkũ kabuti nĩ check, kobokobo nĩ check. Hatirĩ ũtanganja kana gĩtũmi kĩngĩgiria gũtarĩrie maingĩ megiĩ ũrĩmi wa mũthenya wa ũmũthĩ. Twarana nani. Nyitanagĩra na Bataru wa Mwagĩro mũthenya wa gatatũ thaa 1:30 nginyagia thaa 2 cia hwaĩ-inĩ, akĩrika gũgũtarĩria maingĩ megiĩ ũrĩmi na umithio wa ciringi yaguo. Na haha to kũrĩma tu, nĩ kũrĩma gũkumia. Nĩ gũkũ gwa Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Why wait for fun? K24.digital brings you 24/7 entertainment. From the pitch to the playlist, from celebrity gossip to the memes you love. We're not just news, we're your non-stop ticket to everything cool and trending. So get in the know. K24.digital. Follow the buzz 247. Mfariji wangu roho, msaidizi
Good morning na tugacokeria ngatho muno makiria gatonyewa bogwa ni gututwara imwe kwa imwe thini wa ngatheti citu rucini rwa umuthi. Asanteni sana inyuothe murathi na mbere gwikarania hamwe na ithuĩ guku gwa Kameme TV thini wa Arahuka Rikiratha. Tuthiĩte wega muno makiria, ni wega tukorwo tukiingira thini wa ikereka ringi, tukorwo tukinyitanira na umwe wa atongoria guku bururi-ini gicigo kia Mount Kenya, kaunti ya Nyandarua na kuria mwena wa Kinangofu kana gicigo bunge gia Kinangofu. Tiunge ni mubunge wa Kinangofu mundu gwitwo Kwenya Thuku, nigetha tumenye uria maundu mahana. Maundu matikoretwo mahoreretie uguo, ni egutwira niki kirathie na mbere, tumenye kandi ciake citari atia mbere ya githurano kinene giukite, na hihi ri tondu ari kiama-ini kia Jubilee ri maundu maikarite atia. Good morning mheshimiwa, uhoro waku? Good morning Mumbi, ndina uhuru ndi mwega muno. Nyambe ngeithie mwiroreri wa Kameme TV kuria guothe angikorwo agitwirorera kuma, njoke ngiuge ni ndiracokeria Ngai ngatho muno ni gutũhe muthenya ungi nigetha tuke twaranirie na tukirore bururi witu uria wikarite, tondu bururi uyu ni witu, tutiri ageni, tutiukite gucera guku nikuo Ngai atuigire niguo. Riu tukiaria uhoro wa bururi witu turaria ta shareholders, stakeholders, na Ngai agacoka agituhe uigĩrĩrĩki wa gukorwo turi thĩinĩ wa utongoria. Riu when we talk about Kenya, njiguaga ndĩraria ũndũ ũrĩa ũnjigie mũno, na ngagicokeria Mwathani ngatho na nĩgũka gũkũ. Andũ a Kinangofu mahana atia? Andũ a Kinangofu nĩ ega mũno, na nĩ ngwenda kuoya mweke nyambe ndĩmacokerie ngatho nĩ kũhe mweke ũyũ wa kũmatongoria thĩinĩ wa National Assembly. Ndĩ mũmbunge wa